Thengio muno mwiroreri uthi na mbere kwirora Inooro TV Kiambu ti haraihu kuma Nairobi twakinya ndagika na nuthu tondu oyago ngari cia 100 kana okoya ngari cia kaka igakundrop Kiambu ne twakinya kuo na nigikeno tukiamukira mheshimiwa Jude Jomo niwe mubunge wa Kiambu Township na okete tucire cia Kiambu Township cia Kiambu County cia Mount Kenya na cia bururi na ciuriria ngoria mheshimiwa mwiroreri ni wokundeithia nacio namba ya SMS ni 22488 kiuria giakwa kwi mugeni gikoragwo kimwe tu o gia kumugeithia mheshimiwa Jude Jomo geitheka na karibu sana Inooro TV. Ndageitheka thengio muno ni gukaribisha guku na ni ngwenda kugeithia mwiroreri wothe wa Inooro TV na ndimwire good morning. Good morning hado ni hake na karibu sana. Asante sana. Kiambu watige hana atia? Kiambu gutire na uru kaheho gaka gakire okuo no tukiyumiririe no turathie na mbere wega. Thengio. Nikoda kwira mwiroreri ni twiragwo nimwe tukadeclare interest ni the interest Kiambu no tisia kurugama tisia gitioro giothe covid ndaigwa Kiambu wekuo muno Kiambu uhoro wa murimu ni wambatite muno na ni turathi tukiraga andu marumbie makinya maria turerwo ni ministry uhoro wa mishemanio uhoro wa kuhaniriria muno uhoro wa gwithamba moko na maundu maria mangi mothe turerwo tondu nima uhoro wa murimu iguru ni ndirari handu itura rimwe ria Kiambu ndirathite maombolezi na within haria ndirapakire ngari ndirathire maombolezi matano ndinacoka ngari-ini ukauma muci uyu ugathii uyu muthenya umwe maombolezi matano so maundu matire na itheru riu maundu ni serious nitukona turumie uhoro ucio na hinya muno ona andu aria marapuuza uhoro wa cindano makiugaga ati anga kena ki matigane na uguo mundu kunaga cindano athie athecwo nigetha tuthie twithemete uhoro uyu riu ni rerirwo ni ndi akahindi meruka twethena-ini muingi ni kuri marauga president ni arahitirie kafio ni agirameheririe ni agirahinguririe bururi economy andu ni mathinire matikoragwo kindu muhuko ni kuri marauga kanitha cietikirio wita mutongoria wa mbere gutiri kanitha giritio kanitha kiria yekite ni kerwo ati ndikae kuihuraga ora kanitha cihuraga igakua 30% ya ndore kuaga koguo ni mahetwo wiathi ucio wa guthii kanitha na kanitha nyingire iria irekaga ni akorwo ikorwo na githomo kimweri ikongerera gia gatatu nigetha mundu wothe urenda guthii kugoca ri akona mweke ucio wa gwika atia wa kugoca makaga ya muthenya ukaraiha nigetha andu mahote gukorwo matiganite makiria koguo makanitha ti mahinge makanitha mari wazi curfew ri reke ikirwo reke curfew ri minto wa riri ni ukiu maundu maria mathia na mbere utuku andu mangia gwikirirwo ri turi makoragwo rucini no kwigia maregia kuria bai-ini disco na kiria kingi koguo curfew kwaja isavaga muno purpose ya kuririkania andu ati tutiraikara the normal times riu maundu ni macenjetie yani teithagia muno twina thu twaikara hingo ciothe at the back of the mind twakorwo tukiririkana gaka kahinda karia ga kawaida twi kahinda-ini ka haro ya kurua na murimu murimu uyu hindi ria wokire ri kuri andu mauga ati gutiri undu tocio anga biashara anga ni maheni ati wonete u anga wiguite ukuite riu murimu wekuo na ni turona uri andu marathikwo na gutiri mundu uteyoneire mundu ukuite ni undu wa murimu ucio koguo rutire ato twiga ati ni kwirwa ati tukiuga ati anga ni murimu wa China murimu uyu guku no muhaka tuikare twithemete na iyo thengio muno mheshimiwa riu ndie kana tukwanjia na cia Kiambu kana na cia Kiama anga cia Kiama wewe na mutambo uria uri njira niguo tugwika ngatwanjia na cia Kiama tondu ira ni mwacira ni mwacemania muri ta atongoria Kiama kia Jubilee na hena ugaruruku murenda wiko anga kuna atongoria murenda meherio na atongoria cio marauga ni interim maeto hinya ucio ni mutongoria wa Kiama nowe ungimeheria magacoka makauga ati aingi anyu na muticokaga bunge na wewe wa gucoka tamu yake redio kuga ati niki murenda gwikana Kiama kianyu kia Jubilee regi wa mbere kana mundu ni aracoka kana ndaracoka ni mubeba wa Jubilee nena rights ciothe ciake cia membership no riu urengira kuga ati riri uhoro uyu twambiririe twauma kuria Kiamba gwika campaign na twathikiriria andu tukiaria nao tukaigua andu mena reservations andu mena mateta maingi muno ni undu wa Kiama waria no yakwa Kiama gitiikitio Kiama gitiikitio riria twarikirie githurano gia Kiamba ri tukigia na mucemanio twitatongoria tukiuria ati to ni twaigua maundu maya ma Kiama ri ni twaigua Kiama giki ni kimenarithitio muno koja Kiama gikamenererio ni andu aria turacindana nao
now wona kia menererio ri kia makio kienyewe gitirathie kuri andu kumera gike nige chambio gutihua no kugua no ithu twatekire wa time kiamba na tukaiguithia andu na tukona andu ni marathi na mbere na magatuigua tukirikanira atiriri o mundu thiini wa members of parliament aria twari nao acoke gwake oe maoni kuma kwi wananchi kiama kuu gwake ri gikaire atia koguo mucemanio wa ira ndurari wa mbere urari mucemanio wa kana kuma riria twambiririe process iyo na urari riu wa gucokaniriria maoni o mundu akarehe make gwaku wonire atia kuria koguo wonire atia nigetha tucoke tu map tumenye tuguthie njira iriku tondu twakiona uguo ni kurikitie kuhuana so riria twagithire ground twarikirie kuona ati kuma ward level constituency level na county level kwi mathenya maingi muno matigitwo tondu aria amwe mari members ni maumire magithie shughuli ciao ange makiuma kiama magithie kiria kingi turoga nigetha kiama gicokie hinyari nigetha kiama gicokie rugariri nigetha kiama gicokie mutaratarari mathenya mau twambe tumaihurie tucoke ground tumenye ni mathenya mariku mekuo na maihurio na nikio turaugire nginya twihe gatagati ka ira na mweri 30 tuko tuihuritie mathenya mau wona tuihurie mathenya ma ward tucoke tuihurie ma constituency tucoke tuihurie ma county kiama kigie na meri na jikariro kuria foundation ni kina meri riu kinyitire na kina ene wona twarikia gwika uguo ri ni tukuria munene witu atuhe National Delegates Conference. National Delegates Conference ye ri niyo igathie kuyuria atiriri tondu tuna foundation ri uri ona hare iguru ri haikaire atia tuceke oguo tureyoririe kuria thiri ona hare iguru tuyurie ki ni meanyeri ku twinayo nitiguo itondu taguo gikoro kiri member wa national level na uredia sera cia kiama kingiri kweli ni ukwagirwo na gwikara thini wa kiama giki riu National Delegates Conference no ingihota gwika atia ingihota kuyuria kiuria kiu na ecokie wakeri uria atiri aya mehori ni marahota kwendia sera cia kiama ni marendia kiama kana ni gucokia maracokia kiama na thutha ni maraiguithania na ene kiama itondu agikoro ria warugama mbere ya muingi waria ri na waria kura no kura irora ri kana ni andu ni marikirie gucora kabica makiona riu weri witaka ng'ethe ri we uhuanona gucoka gucenjia mbica iyo ri igakorwo inditu muno na mangeigua ati we ni wora matuira matua na matikwihokete ni mekuigua mena kiha muno so icio nicio ciuri ria tukageria kwiyuria thiini wa National Delegates Conference iria ingitwo na hatiri mundu ngimita no his excellency no itiro ni patrida mheshimiwa Jude Jomo woiga ene kiama ni wananchi ene kiama ni rama tuthuraga ene kiama ni ratuthia kuria grassroots makauga maundu maria mekwenda gwikwo tondu ithu ria twi members a party kana atongoria a party ithu tukorwo twi matu na tunua twao matu mako mathikiriria maundu maria ao marenda na tunua twa guthii kumatetera thiini wa thirikari ni nigetha maundu mau mahote gwika atia mahote kumahinga wauga ati thutha wa kiamba na Juja ni mwetire kamucemanio murita kiama ndagweta Juja no akiongerera hau no hatikiri undu ni mwetanire mukiwa atiriri o mundu ni acoke gwake athii akarie na andu ake uhoro wigi uria kiama gi na ki maundu ma kiama ndiyo andu agwaku Kiambu Township makwiririe ati uhoro wa kiama kia Jubilee wa mbere ni maruga kiama gitira perform wega na kiama ni kiluzite touch nao tondu mathikiriria TV ni makaigua atongoria a kiama maundu maria mararia ri makarigwo maundu mau ni maitu maundu mau ni ithui turamenda kana niyo maramenda koguo kiama ni kiagite consultation na andu aria mekuria ground na nikio turenda kuihuria mathenya mau mekuo nigetha mundu wothe uria wi ground ni araigua ati ni represented thiini wa ward ni represented thiini wa constituency ni represented thiini wa county na ni represented thiini wa national organ ndakaigua geta teto na akamenya ati kaundu karia ndina kori torone mundu gukinyira ria mehara gacumbiriri ni guthie kwira kamaguri ukoragwo ki haria tutukaini ka office karia ka patike haria koguo ona office icio ndituthi every constituency ndituthi tukihinguraga party offices nigetha turehe kiama gikuhiriria andu haya reke gicokie kuria ukugite Kiamba in fact Kiambu na Kiamba tena yari imwe ngurikana hindi ya mheshimiwa Njenga wa Karume undu uria urekekire Kiamba ri no wonanie mwerekera wa rucio rwa Jubilee gukora ati Jubilee ne kuhukera huka riu we urona ndaigwa kwerwa ati andu moka mathiko Kiamba reke ngikwire Jubilee ne kwambatira batire thiini wa Kiamba
tondu ungiririkana riria twathire Kiamba to twekire campaign ya wiki 3 twakorire aria ni marekete ta wiki 3 tondu matienda nomination na wira uria marutite wiki icio 3 ni wa gucambia Jubilee tweka opinion poll twari kindu 10% no riria twekire campaign na tukionia andu ati maundu maya muraheo maya mothe ni mamaheni cirekaniro ici muraheo already nĩ irekwo nĩ thirikari ya Jubilee icio murerwo anake anga nĩ megwĩka atia anga nĩ megwĩkwo atia maundu mau already thirikari ya Jubilee nĩ irekwo na makonio practically ati uguo nĩ kũrathiĩ na mbere na thutha ciama icio ithatu nĩ twaumire kuma 10% tũgĩthiĩ over 50% tũkũhota nĩ twahotire nĩ ũkora ũrĩa warĩ kũu ũrĩa wekirwo kũu nĩguo watũmire tũte kura no kuhota Jubilee ni yahotire Kiamba. Haya he mundu wetagwo Irungu wa Kogera njuria hihi ni mutaratara uriku kuhuthirwo ni kiama kia Jubilee kuyuria mathenya macio Mheshimiwa Jude Jomo atariria andu ni kwa point weka na ithurano cigetio cia kiama nginya kuria macinani turaheanire wiyathi o county decide uri kuhota kwihuria mathenya mao mathii macemanie na those existing committee iria ciathuritwo ri cirio kuo already kira ciikite ni ikagia na gaps kwina andu eri atatu matareho wona maikara thiri nio meguthie ma decide mekuihuria mathenya mau na njira iriku to tumahete okahinda kanini gacumia igiri mahote kuruta no kurute kana ciumia igiri nio kuruteka mathenya ti maingi muno ni mekuhota kuruta haya good andu aya maumi ni kuma andu maumire Jubilee kana ni kuingatwo maingatirwo Jubilee gutire mundu ingatitwo Jubilee andu ni guthie mathiite o mundu agathie njira ciake ni undu wa itumi ciake tofauti kwa gutiri uthiite ni undu wa kiria kingi ni kuri angi mario Jubilee ni no wa mahauja hijiri ria marahunjia ti ya Jubilee riu acio ni turenda kudira nao nigetha twikire andu ria turamenya ati me Jubilee ni na marahunjia maundu ma Jubilee haya morikia riu kumithondeka ri Jubilee yagira yathondekwo ri nejo no igutwara micemania kuretwo kuria Mombasa ino gitongoregwo ni President Uhuru Kenyatta ya gucokaniriria andu a mungethaniro ndikane kuo hi murakera ugakiroria ndukane atia undu regiwa ni umwe ati kiama kia Jubilee kina wiyathi wa kuhota kwaranĩria na ciama iria ingi nigetha ma decide ni amangehota kurutithania wira nao tondu gutire kindu kibata ta unity ya bururi witu ya ungiririkana ona mwaka-ini wa 2007 Uhuru matiari mwena umwe na Ruto mari mena tofauti no tondu mari na wendi ucio wa kureha bururi hamwe ri 2012 na 2013 mahotire guka hamwe na makahota kunyitithania na haruire twatuigua cia Rift Valley o githurano getwo guthuranwo ni kwarwo ri ciathirire hau tutire twacoka kuigua haro icio ringi iyo ni iretagwo that was a milestone oguo ri ona ithuĩ ta bururi ri no tuhote kunyitithania other communities nigetha tutigage kwirora na ukabira twirorage ta bururi wa Kenya niguririka muthuri umwe wokire kuma Tanzania finance minister wa Tanzania riria twalaunchaga Jubilee atoroja BBI kuria Bomas of Kenya na gitura tofauti nene muno ya Kenya na Tanzania ni meciria maitu undu-ini wigi ukabira kuria Tanzania o matiwe kabira niki moy mundu ni mu Tanzania ithuĩ guku ni twĩroraga muno na ukabira koguo tungigia gacira kare tungihota kuhuthira gakuhota kunyitithania a Kenya nigetha tutigage kwirora ta kabira undu ucio ikorwo wi mbere muno na angikorwo Rift Valley ni ahotire gucokanirira na Central na makinyitana na magitiga kwirora uguo na haru iria ciakoragwo guku igithira ri tutikireheo na communities ingi otaguo nigetha tukorwo twiki kindu kimwe koguo ri our party leader ena wiyathi nena haki nena sheria na in fact undu ucio no wandikitwo thiini wa katiba ya Jubilee ati party leader ena hinya ucio athie acariririe a Kenya aria angi apate ingi aria tungihota kurutithania wira nao tumarehe hamwe na tukirutithania wira nao ona kuhotana githurano itono mukende kuruta wira no mutiheto hinya niki no riu ri agiethaga aria angiri akingate aria already akirehete ndauga atiriri aria tukuhota kurutithania wira nao utire mundu muigate ni mundu urarora ugu akaigua guoya akona handu haha ngani handihota kuiganira ito roi konde akira kuhimbiria hinya wothe ndi wikari na ndira kurutithania wira na mundu ri uthiro ukigwa kire uncomfortable waigua ni tugucia power noyo na riria power citwo ri niguo andu maigua othe ni involved thiini wake wa thirikari etiguo ona ngirora andu marutithania wira nao ri ni maronire andu ati hega
mundu uyu agatotie mwihoka twita individuals ni maracokire riu kiwanja ni wana Moses Kuria na mabirie guthiururuka na Martha Karua na Kionjuri makira andu atiriri reka itutige guthii haria tu individuals reka itwicokaniririe twi kiama mareka uguo niki tondu uri arenda gu consolidate hinya wika ayumbirire hinya atuike haria koigi uterwo koguo no muhaka turore muno koguo riria andu atongoria maracokanirira magoka hamwe makauga ehe tungenda guthii u no uri uguo niguo democracy irutaga wira power ziti gukorwo cikiritwo thiini wa mundu umwe power igukorwo iciitwo ni andu aingi koguo tuherie maundu maria maguthondeka dictator tondu uguo niguo dictator athondekagwo riria hinya ucokaniriirio wothe ugathii he mundu umwe reke mahinya ma spreadwo wona ma spreadwo ri gutiri tukagea mundu ugaga ati ni ngugo uria guguthii ya twanona na mabũrũri mangi ya president yagite na hinya wothe ri ukaigua katiba yugite president no atamu igiri ya keri githira ri ndio tone agigire na hinya ni akota gucokaniriria maundu make ri ukaigua katiba ni yacenjio ukaigua ri uri ni ndatuika life president wira anyu muri kogo miaka 5 ri moka mukahura muhuri ngambiriria ringi twanona maundu ta macio no riria power is spread riu turionaga turionaga tofauti na wauga andu aria mungihota kurutithania wira nao ciama ciumbagwo na andu aria na ciama iria tureciria undu umwe in terms of development ne tukuroria andu aitu nako bia cikurutwo ku bururi uguthii na mbere atia haya good hau no watariria wega ndanyita ndio kaundu itaro ndiro yura dictate thondeka uguo kahora kubwo mugathii mumbiriire hinya handu hamwe na twanagera hori tutingera gucoka ho ya mundu acokagia kara haria karumirwo na andu aria mari kuo hindi yo ya tene ri mangiririka maundu maria tuonire ri no maririkane muthweri uria augire aliyeumwa na nyoka akiona kuti hustuka. Haya ni wagweta horo wa Martha Karua, mheshimiwa wagweta horo wa mheshimiwa Mwangi Kionjuri na mheshimiwa Moses Kuria na agenge wonu waku ni uriko Judy Jomo uguo goko kwanyu kwena ciama nyingi handu gukorwo me mwena umwe undu cio tutire twaragia tukauga atiriri rekei tugie na ciama cina hinya wona toge ciama cina hinya ri tuthii riu gwetha mandate kuma kwi wananchi twina ciama cina hinya unlike muongethanero aria marauga atiriri reke mundu athio wika koguo riria marokire marona ni oguo ri ati ona one mona hebata wa kugia na ciama iria ira represent andu na ciama icio ikorwo ina hinya ri wananchi ni mekuona uria turameraga niguo ati ni very very dangerous ni heno gwati munene muno ku approach uhoro wa siasa na individual no ngirora ri siasa cihurireire gwitu Mount Kenya region ungirora region iria igiri tiga na riu tu marathire Naivasha na Naikuru kiumia giki ri guku gutina maundu guku gwitu nikuo turoka gwika atia kugucanirio tondu twina kanyamu tukuite na kena bata muno na niko kareka atia karoka kuhurio no kahurio ri niki twanengerwo niki turarirwo in exchange kiama nikio kina hinya kingihota gutwitiria indo icio kiama nikio kina hinya kuga atiriri nitwerirwo tukaheo kina twaga kuheo ugathi atia twita kiama no tuthie bunge na tuge tutigwikona nginya ciraniro ici twerirwo ciambe hingio negwo tatwira tiri mheshimiwa Judy Jomo nigatha rugo tware gwaku Kiambu what does it mean gukorwo na power inyu gukorwo na power tari ugirora thirikari ya mbere ya mzee Jomo Kenyatta thirikari ya Moi wa Kibaki na thirikari riu ya Uhuru to kwa andu maguaga tukoretwo kuo maita matatu what does it mean gukorwo ati ni nyumu na power imwe na wanyu ru hau ni ho turenda kuma ati turenda president akoro aumite gwitu ati uguo no gutukihota guthirikari ya president emwe na witu turenda president wa muthurari president is a national figure no uhoro wigi kukaya utongari uragoya kuringana na watho uria gukorwo wekiritwo na riria twina ciama cia hinya ri cina hinya ri kiama nikio gikota kuga aya ni marahatiririo tondu magirwo gukorwo manengeretwo kina na matiri no anyita ni magirwo gukorwo mekeirwo na matiekeirwo na nikio tura stress muno tugie na ciama iria cia to represent nigetha kiama gikahota gututetera kiama gikahota guthii kauga nikio turuga hake maybe leadership ya kiama gitu gwikundu irathii ikahitia tondu tariu ni turerwo ati thirikari ndikite maundu ma youth ungicoka mitaratara-ini ya thirikari urore maundu maria ikite ma youth ti maundu meri kana matatu marateithia youth
nyambĩrĩrio mwe he ũmwe wĩtagwo Kenya Youth Employment and Opportunities Program KYOP ĩrĩa fundĩtwo nĩ World Bank na mũtaratara ũyũ wayo rĩ nĩ wa kũhota gũteithia youth magĩe na skills magĩe na ujuzi wa kũruta wĩra nĩgetha mahote kwandĩkĩka kana nĩgetha mahote kwĩyandĩka mũbango ũyũ ũthiĩte kĩndũ mĩaka 2.5 na rĩu twĩ haha nĩ mathomithĩtie makĩria ma 40,000 youth kũhota kũruta mawĩra moyagwo youth tarĩu Kiambu nĩ moetwo maita merĩ makoya timu nĩ tuge nĩ moya ta andũ 200 kana 3 mweri wa mbere magathii magathomithio life skills na kuga atĩa kwĩmenya ukamenya rĩu ninjĩ tagwo Jude Jomo nĩ hotaga wĩra wa moko mũno ingĩenda wĩra wa kĩ wa plumbing kana ingĩenda wĩra wa thitima kana ingĩenda wa building kana wa carpentry kana wa beauty kana wa kũruga maũndũ ta macio wamenya mawĩra mau rĩ ũkabundithio ũngĩgĩa mbeca rĩ ũngĩcihũthĩra atĩa kuhota kwĩĩtĩkia mweri wa mbere ũkabundithio maũndũ macio mothe ũgacoka rĩu ũkerwo thura kothi ĩrĩa ũkwenda ũgagĩthura carpentry ũgagĩthura plumbing ũgathura beauty wathura rĩ thirikari nĩ ĩcarĩtie college kamenya we akorwo ekaga beauty rĩ ũgũthiĩ gũkũ kana ũthiĩ uzuri kana ũthiĩ kũrĩa kũngĩ kana ũthiĩ utalii ũgathiĩ gũthomera kuo ũgathiĩ ũkaheo kozi ya mĩeri ĩno 3 kozi ya mĩeri 3 wĩra wa moko that is enough time kũgĩa na skill ĩyo na hĩndĩ ĩno ũrathomithio rĩ thirikari nĩ ĩrakũrĩha kanyamũ o mweri ũhote gwĩka atĩa gũthoma na nĩ ĩrakũrĩhĩra thukuru ĩyo gũtirĩ kĩndũ gwĩka atĩa gũtirĩ kĩndũ ũkũrĩha ũgacoka rĩu ũkauma hau thukuru ĩno ĩgagũcarĩria wĩra attachment ũgathiĩ akũruta wĩra wa kũruga rĩ ĩgagũtwara mũka wa fulani ũgathiĩ kũruga na mũrugi ũruga kũu mũkaruga nake mĩeri ĩno 3 nĩgetha ũkagĩa na ĩretagwo hands on experience haya wona warĩkia hau rĩ magwethere wĩra uthi handũ gwĩka atĩa ũkũhota kũruta wĩra no igua mũndũ ũcio aikara na thirikari mĩeri 9 o ta ũrĩa waikarire ndainĩ ya maitũguo mĩeri 9 mĩeri ĩyo 9 ĩgĩthira rĩ we rĩu una ujuzi wa kũruta ũndũ ũcio akorwo nĩ wĩra wa thitima you are a qualified electrician akorwo nĩ wĩra wa plumbing you are qualified plumber koguo thutha mĩeri ĩyo 9 ona nĩ kuma ũgathiĩ wĩka atĩa ũgathiĩ kwĩrutĩra wĩra waku gũtirĩ mũndũ ũrĩ watwĩra atĩ thirikari nĩ ĩreka ũguo gũtirĩ koguo andũ makona ta gũtarĩ ũndũ thirikari ĩreka ũndũ-inĩ wĩgiĩ kĩ ĩna youth fund ĩna women fund o constituency thĩinĩ wa bũrũri gũtirĩ constituency ĩtarakwo TVET institution ici ciĩtagwo polytechnic tene na ciothe igakorwo ci fully equipped nĩgetha o constituency ĩgathomithagia youth aitũ mawĩra mau ma moko nĩgetha matigatuĩkage atĩ nĩ agũka kũhũthĩrwo ũru no rĩu rĩ ithuĩ tũtironio ũguo tũronio arĩa mekĩte atĩa ngũcia kĩrĩa mwagĩte mwena wanyu rĩ nĩ mwagire mũndũ ũkwanĩrĩra mũndũ ũkĩheana ndeto ici nĩkĩo tũrakiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo kwĩna andũ maremetwo nĩ kwanĩrĩra rĩ twĩkĩre tũrumbeta tũkũhota kũhuhwo coro ũkaiguĩka kũndũ kũraihu haya good thengiũ reke rĩu tũthiĩ Kiambu na ngwanjia na ndeto iria ndigĩirwo nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji anjĩrie ngwĩre ngatho nĩ mũrathondekire Kiambu primary acoka ori ũhoro wa bara ya kuma thĩ ndĩgua ũguo tuĩkanie nginya Windsor Kiambu primary twathondekire kĩharo na tikio kĩa mbere tũrathondekete kĩngĩ kũrĩa Ting'ang'a na gĩa Kiambu nĩ njũĩ nĩ tũraharakicirwo tondũ kwĩ ligi yambagĩrĩria ya football na koguo na kene matũharakicire mũno kĩharo kĩu gĩtiarĩkirie gũthondekwo ũrĩa tũngĩendire tondũ nyeki ndĩanyitĩte wega koguo tũre hope wona ligi yathira anake acio nĩ megũtwĩtĩkĩria twambe tũirigĩte kĩharo kĩu rĩngĩ tondũ rĩu nyeki nĩ ĩrangĩtwo mũno na ĩkoneka ta ĩrathira tũkĩirigĩte wega nĩgetha gĩcoke in shape barabara ĩyo wagweta ya kũrĩa thĩ ndĩguo nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũthumbũra mũno meciria tondũ rĩrĩa Waititũ baba yao arĩ governor nĩ athire hau na akĩhe contract mũndũ ũngĩ na gĩtuĩka bara nĩ yambĩrĩria gwĩkĩrwo kĩ rami na koguo nĩ hakoretwo hena thĩna mũno tondũ ona ũngĩenda kũheana tũtikĩna mbeca cia gũkĩheana ona ũngĩenda kũheana contract ĩyo ndũngĩhota tondũ already nĩ heane contract ndĩraigua na contract ũcio nĩ thiĩte igoti-inĩ tondũ rĩrĩa heirwo wĩra rĩ he mbeca agĩrĩirwo nĩ kũnengerwo cia mobilization nake nĩgetha ahote kũrehe indo we anengerirwo marũa no ndanengerirwo kĩ na contract akĩrĩ nayo so ndĩraigua nĩ gũthiĩ nĩ athiĩte igoti-inĩ gwĩtia right yake nĩ ndĩrageririe mũno tondũ nĩ ũramenya Kiambu road ĩno kuma Mũthaiga gũthiĩ nginya Cianda nĩ ĩrathondekwo ĩtuĩke dual carriage na nĩ ndĩrageririe mũno kũhota kũingĩria gacĩra kau kaingĩrio thĩinĩ wa barabara ĩyo tondũ nĩ gacĩra kau nĩko kangĩhota ku offload traffic ya Kiambu road kũngĩgĩa jam nĩgetha andũ magakĩrĩra ũguo makaumĩrĩra harĩa bypass
ya Windsor. So mutaratara ucio nirathi na mbere na ndina mwihoko munene ati ni kuhota kuingĩrio thĩinĩ wa design ya barabara ĩyo nigetha rĩrĩa rĩtua gwakwo yakwo hamwe. We also in negotiation na andũ a Kera marore kana no mahote kuona funding na njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ yothe nigetha mahote kũbanda barabara ĩyo tondu cia mũtaratara ũcio wambĩrĩirio nĩ former governor ndũngĩruta wĩra warĩ no kora na ndũngĩhota gũthiĩ na mbere. Haya urona Kiambu Road itegwa kwa dual carriage Kiambu Road tũhotete kũmenya nĩ tũiguagĩte ũhoro ũcio nĩ tũkoretwo na mĩcemanio tofauti mũcemanio wa mbere warĩ wa public participation kũrĩa Kĩrigiti na matũra mangĩ kũhota kweretha andũ nĩkĩ kĩrekwo na nigetha nake designer ahote kuoya meciria ma andũ nigetha ma incorporate thĩinĩ wa design ya barabara. Twĩkĩrĩkia hau mũcemanio ũrĩa twĩrĩga ta mĩeri 3 mĩthiru warĩ wa kwarĩria andũ arĩa mĩgũnda yao nĩ ĩrahutio tondu tarĩu ndarĩka mũcemanio ũrĩa njega gũthiĩ warĩ Njũnũ tondu barabara ĩyo yakinya Kiambu nĩwe Kiambu nĩ gũkunderu mũno Kiambu nĩ hinya mũno gũthondeka dual carriage koguo yakinya harĩa Kist guoko kwa ũrĩo kũrathiĩ ũkagera Kĩrigiti ukambatira Rĩabai rukagera Gĩcocho rugathiĩ rukaumĩra Ndumberi ikahuana tarĩ bypass yathondekwo hau guoko kwa ũmotho ikagera kũrĩa Kist ikatuhira rũĩ-inĩ ikaumĩra kũrĩa Njera ikagera njĩra ĩno ya Ngegũ yakinya Kanungari ikaikũrũka na Kĩratina ikaumĩra Njũnũ igathiĩ kumĩra na kũrĩa Cacini. Koguo kũu irathondekwo ũguo gwĩ kũndũ irathiĩ ikahutia mĩciĩ ya andũ koguo andũ nĩ maragĩthi makĩaragĩrio makerwo hawe nĩ ũkahutio nigetha ona mako makĩharĩria kĩmeciria mũndũ ũngĩkorwo kiugo kĩake kĩa ng'ombe nĩ kĩahutio kana nyũmba yake nĩ yahutio eharĩrie kũmenya nĩ ageka atĩa nĩ akarĩhwo nĩ agathama hĩndĩ ĩyo yagĩkinya. Koguo maũndũ mau no marathiĩ na mbere na ndĩna mwĩhoko ati maybe in the next one year barabara hiyo ikorwo yambĩrĩirie no tutire turaheo a firm date ya tekajia ningĩ no akimenya mwaka ũngĩ nĩ wa ithurano ona gũgĩthurano wĩra no ũrutagwo tuna ta maũndũ marũgamaga rĩu nĩ ithurano rĩu andũ a ministry matikoma involved na campaign kuna programs ciho no ithiaga na mbere. Haya good andũ a Kiambu kwa gwĩtagwo atĩ haha ũgĩthiĩ na Kamiti prison ile estate ĩyo hau ndindangĩrwo ũhoro wayo ĩtagwo Kĩamũmbi. Kĩamũmbi nĩ gwaku mekĩra kaũndũ kana nĩ gwa county Kĩamũmbi nĩ gwitũ na kwĩ bara cia county na nĩ kũrĩ bara cia thirikari nene no na kĩrĩa gĩkoretwo gĩtũthumbũrĩte mũno Kĩamũmbi nĩ atĩ ũrĩa tũngĩenda gwĩka tũ projects twa gwaka kũu tiga borithi tũmakĩire obici na nĩtũkũmakĩra maobici mangĩ next year. Kũrĩa kũngĩ tũhotete gwĩka projects cia Mũmbi nĩ street lighting tũthiaga tũgetha tũmatawa tũrĩa tuonekana tũgekĩra nĩ tũthondekete bara kadhaa through Kera na bara icio ona nyingĩ tũthondekate nĩ cia county tugathiĩ tukahoya county rũtha tukamera twĩna mbeca cigana ona na no twende gwaka kabara gaka nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũkĩigua andũ matetire mũno na rĩngĩ county ndĩna resources icio na tũkoretwo kũrutithania wĩra nao tondũ amoria kaingĩ matirĩkaga tũgagĩthondeka bara no na kĩrĩa gĩtũthumbũraga mũno nĩ ũhoro wa youth tondũ no twende gwaka youth center Kĩamũmbi no tũmĩgũnda tuothe tũrĩa twatigĩtwo twĩ public facility tuothe nĩ twathire. Nĩ ngwenda gũcokeria chairman wa Kĩamũmbi cooperative tondũ nĩrega kũhũrĩra ta mĩeri ĩrĩ mĩthiru na akĩnjĩra harĩa cibũ ikaraga nĩ harĩtwo no nĩ haratahĩkirwo nĩ arahotire gwetha title ĩyo nĩ ĩracoka na twĩna mũbango na county commissioner wa Kiambu in the next 2 weeks nĩ tũgũthiĩ kũ receive title ĩyo ya hau hacibũ na immediately wona twa receive title ĩyo rĩ ithuĩ tũkũ fast track maũndũ nĩgetha tũhote gwakĩra cibũ na twake complex njega nigetha nyote ĩyo tũkoretwo nayo nene ya gwaka facility ĩngĩhota kũhũthĩrwo nĩ youth tũhote kũmĩaka o hau hacibũ na nĩ tũgwĩka ũguo. Andũ a Kĩamũmbi ona mangĩenda gũthiĩ handũ kamũcemanio gũtirĩ handũ hangĩcemanio hatirĩ public facility koguo hau hacibũ nĩ tũgũthondeka handũ andũ mangĩenda gũka mĩcemanio atumia group ciao youth mangĩenda gũka mĩcemanio andũ mangĩenda gwĩka kaharamĩ tũgũthondeka kahall
nigetha at least no tuigua atiriri na ni tuigua tumisite oro cio muno wa kwenda guteithania na andu ake amumbi kumarehera maendeleo. Aya, good. He mundu rori uhoro wa ora kwi maranjiteire kaburi rucio tuthie turie kaburi ni ngagario na gutuka ndiraigua ndi muhingice ni tugathie ndi wa matura maci riu ri he mundu anjira kothi cio wagwete uhoro wacio Kiop wameta Kiop Kenya Youth Employment and Opportunities Program. Mundu athiaga ku he mundu rori ugo nigetha hi akiona kana ne guthie ku andu ni mekwenda guikara mathikiriirie thiini wa media to riria ciratua kuheanwo ni cianagirirwo thiini wa radio ikanirwo thiini wa social media ikanirwo thiini wa magatheti ugo ti undu turaga ati continuous no njuge ni continuous to tariu Kiambu ri ni makoretwo kuo ni mekete intake ithatu over a period of 2 years na riu ira thi na mbere Kiambu na ningwenda andu matege matu muno ri no oya Kiop ri is slightly different tondu ino ri uretwo we wita muyuthi na ni wenda kwambiriria biashara ukerwo rehe proposal ukarehe proposal yaku nigetha gukagia na mupango yore gwikwo ki funding na mbere weko funding ri ukoywo ukamboga trino nyamwira twikire ki life skills itondu ti andu othe marabatara githomo he mundu ungi ni wethe guthondeka radio no kira kia muheaga thina ri ni funding ya guthondeka radio so icio already ni cia advertisetwo ati mundu ungienda mukombo uyu apply athia heo life skills nigetha hote kwirugamia na kwimenya acoke heo funding iyo na nio mutaratara wa uria aya good riu ngakirwo Mheshimiwa Judy Jomo ni arari uhoro wa ma andu ni mekwendwo magie na ukuoku na utauku wa maundu na mucuthiriri uria bururi wanyu wikaire he Karo kuma Kirigiti arauga kai haria kisti matigo gitirira giko giothe rwi hau haturaga hanungaga. Karo kuma Kirigiti gwiciro cio ni wira wa county no he giko ate giitagirirwo kuma kisti gioka mutaro wi hau haturaga hanungaga. Ndĩreciria mũno hau kisti kĩrĩa kĩnungaga rĩ harĩa kĩanda harĩa rĩ niho he sewage treatment plant ya Kiambu sewage yothe yoka rĩ harĩa kanitha-inĩ ũyũ ũrakwo mwerũ mũthaka mũno na andũ acio ndĩmerere mageretie makĩte kanitha mũthaka mũno noguo nĩguo Ngai endaga gwakĩrwo ndendaga gũthogothanĩrio maũndũ hau kĩanda rĩ niho he treatment plant ya Kiambu na ndeci uhoro ucio ni ukothirite tondu kwi program irakwo ya siwa ni hutitie kuma kuria Kiamba gwitagwo atia Rwaka ni hutitie Thindigua ni hutitie Kirigiti na thathi-ini irio yothe nditakuga atiriri ni ku offload siwa ĩrĩa nyingĩ mũno yukaga hau rũĩ rĩ nĩ ku divertwo ithie thĩinĩ wa main sewer ona yathi thĩinĩ wa main sewer rĩ karĩa nĩ kahwa ũguo mũndũ ũcio nĩ gwĩka atĩa nĩ ũgũthira tondũ hatikarĩkaga Karo nĩguo aroiga ona nĩ gwĩtĩkania na Karo nĩ tigwĩte ũguo ona kanitha no ĩreme gũthomeka nĩ kũnungĩrĩrwo Mwangi na thĩna ũmwe arauga atĩrĩrĩ sisi mayouth tuko sawa ona gũthi kothi icio lakini tutineagwo resort cia form 4 nĩ tondũ wa balance hebesha regi mwana atigire atarihite riu agira kigeranio kia form 4 erago utariha balance iyo tutirakuna results ucio ni kuna sheria kuraga kuna mwana results kwaga kunengera mwana results ni kuna sheria na andu ni marigagwo ni rights ciao muno no horo ucio ni wiritwo maita maingi muno ni Ministry of Education ati mundu eka kigerio anengerwo results ciake thukuru menye mikakati iria kuhuthira kuhota kurogota ki thiri no matikagirie certificate ya mundu ninguretwo na case ta icio igiri ithatu na ndaririe mundu agoka kwa office kwa njira ndina thina certificate ngahurira principal ucio ngamwira riu wekire ureka ri ni kuna rauna ki watho na ngamwira exactly na ngamuonia citation kuria kwagirire akamwira ukimenya atiriri kana kwenda kuruta wira kana kwenda kuna ki kuna watho wira athie thukuru akagire certificate yake Mwangi ni waigua gutire mwarimu agirwo kurega na marua macio he mundu rajira ati he kirima kinene haria Ting'ang'a ha Anduru giatigirwo ni contractor ni kirima risky especially for school going children please Mheshimiwa Jomo tuyuririe kirima kiharia Ting'ang'a ha Anduru giatigirwo ni contractor okay na nikira no kirehe ugumitiro horo cio ne gutuiria ugitororera hau ri hau no tukene no contractor ndarikitie wira tondu wira ucio wa Ting'ang'a
wale na pale ya Ting'ang'a niguo wina pale ile haria Kangoya kuma Indian Bazaar guthii nginya Duberi na nowe contractor ule uraka kuma Kist agerete Starehe Girls akaumirira bypass koguo ona gutuika ya Kangoya ni ndiku na ya Ting'ang'a ni ndiku ri area ya Starehe Girls ti ndiku koguo wira wake akarikia riria akarikia barabara niguo koguo alio site nona fare no yumaga Kirigiti wauga ati farajeru giakwo ri ikeyunira ria bai haya ino nayo yumaga Kirigiti igathie nginya Ruiru haya yakinya Kamiti Koneko kana Roysambu iyo nayo barabara iyo contract yayo already heanitwo good tondu barabara iyo yauma Ruiru yukuma Ruiru igoka Kamiti Kona igoka Kirigiti no yo iri cokete kagera haria kuma Njera kuma Red Nova ikagera Njera ikagera Ngegu Kanunga ikarikira raini iyo ikoragwo ipare emwe na pare iyo ni thukite muno na ni twethete mbeca ihinda ria in fact rauta wira muno na the late Koinange kugeria gwetha mbeca cia nigetha ithondekwo na ni agiru guthondekwo last year no mbeca iria cionekete ri ciari carpeting oguka yukira rami iguru barabara iyo iriga gwikwo reconstruction de form 1 1978 na nui kuria thi nikuo kwipata muno riu kuria thira gwathondeketwo ni kambuni yetagwo Put Sarajevo foundation ciayo foundation ciru ni ithukite tondu ngiro irima rithiari kenje kari gathi na kuthi so ithu tu advocate gati pale no ni iko iretagwo reconstruction nigetha munyiginyigiri na foundation ya parari icokio na ikoro inumu nigetha tumenya riu na yathondekwo ni gutuheta miaka 20 ati no turipia tunini turikaga atia turikagwo fortunately uhoro no hotire kuhoteka na already contract ni hetwo kambuni ya China na turakihoka ni mekuhota guthondeka in good time no contract imwe na iria ina kuria gacie iria irambagiririo the other day ici ciarirwo maga guthura mundu akireti gwako ucio wari muhahi torendera kuo na ndirakora no marathi na mbere na gwaka haya ndenda tuhumuke no he mundu teko Martin wa Miti aranjira kama ugethia mheshimiwa mutongoria ni kugia na msimamo na Judy Jomo askoete 80% reke reke tuthererie nyumba reke tutherie ndeto cia nyumba ageria kugereke tutherie nyumba arona kiama ti githeru gikwenda gwetherwo omo with powerful githambio kiagire githere niki wikite atia Kiambu maundu mere matatu tu marehotete wikira andu Kiambu nigetha atuike ati ni uskoete uguo Kiambu ria ni ndathurirwo ndairi andu atiriri kiria tu kingituteithia uko gwitu Kiambu ri ni guthondeka githomo nigetha ciana citu ithome ihote gwiteithia tondu gutiri mundu ungi ugathuteithia mundu no yongehota gwiteithia so ngimera tuguthondeka macukuru maitu tondu thukuru nyingi Kiambu ciathukite nginya kana andu marauma magathie to private schools ciana ciarikia class 8 itiona gwa guthie form 1 tondu thukuru yetu na ciori ciari boarding na andu aingiri akangetha maumaga na kuu magoka wira guku Inoro agoka gwitu gakombora nyumba agatwara mwana witu thukuru iria twikite ate twakite no ithu indigenous people tukawa gwika ate wa guthomithia tukiambiria ku improve cukuru itu cia primary nigetha tuhote ku improve performance ya githomo na tuweka mikakati mingi muno umuthi ugwitu bwana Kangethe gutiri mwana umaga nja guthii kuhura ngengere aria angi magithoma thukuru citu cio cina automatic bell gutiri mwana umaga umaga thukuru guthii cyber kuhura photocopy ndimekire equipment icio ciothe thiini wa thukuru gutiri mwarimu uthia cyber kurora internet gutiri thukuru tari wifi na thukuru citu ciothe ungithie tu ona gucirora igona private school uguo niguo tureka no rihaga wifi ne thukuru irihaga no wira wa CDF ni gukuhe infrastructure nawe urani infrastructure yaku haya apart from that tugathondeka secondary schools nigetha ciana ici cia githoma ri iguthiiku na thukuru citu wa Kanunga High School Kiambu High School Loreto ciagirire andu maumana kuma okamagaikara cukuru ci makoya cukuru citu twakite kuma 2013 jakite thukuru ithathatu njeru cia secondary school na ni thukuru thaka ngithi thukuru ta Duberi uthi thukuru ta St Joseph Riapai thukuru cia ngoroba ithatu thukuru njega nigetha ciana citu cina gwika atia gwa guthomera uyo nio nyamu iria twikite nene muno ya gucenjia githomo gitu ngithuro 2013 transition rate ya kuma class 8 uthi form 1 yari 48% umuthi uyo no ngithi wona report cia Ministry of Education we are having over 90% transition kuma class 8 uthi form 1
na maundu mau ni mauteithia muno nego thank you muno Mheshimiwa Jude Jomo reherwo gatubia tuhumukero hanini twacokereria ninguthi na mbere na kuria ciuria iria muradumira guko studio tuna mubunge wa Kiambu Township Mheshimiwa Jude Jomo atiga ni hari ite yendete itiga ni kwaga kwiyenda ingire gwitia kabara ka haitu Good, thank you. Neto asokore giria raine tuna Mheshimiwa Jude Jomo mubunge wa Kiambu Township turachira ma Kiambu Township tugachira ma Kiambu county tugachira ma Mount Kenya na tugachira ma bururi witagwo Kenya na he mundu uretwo Ng'ang'a wari afai kiuria kirio kwenda Mheshimiwa gucokerie ogachira kau wahuthira oho tondu wagituma haka waru ajuria ni njira ri kukuria kiuria o hau atuma ri Ng'ang'a wari afai ikira ciuria cia kuho na Mheshimiwa Jude Jomo ne kugia na ihinda ria gucicokia o riu tukire guku studio nake kwina andu ndirero maitagirira giko forafora-ini ya Arami hena car wash between Maziwa na Gwashifo along Kamete Road is discharging water to the road damaging the tarmac. Kindly intervene. I know ino ne boundary ya Kiambu na Nairobi counties kogo car wash yo hau etige guthukagia Rami iyo na mai macio ma car wash haya ucio horo ukurutwo o muthi neguo Maziwa haya andu hau marathukia barabara iyo ona gutuika iri muhaka-ini he mundu rakiuga twetire Mheshimiwa wa gwitu onake no turemweta gutire mundu tukwa tugithutukania tumetaga othe. There are some people creating plots on the road reserve at Githurai on the road to Mwihoko kouti kwa Mheshimiwa Jude Jomo kuno ngago waku tigwa kwa no gutikire mundu ukiagirwo ni kugaya para ambirie wikira to plot koguo all he needs to do ni kwariria andu a Ministry of Public Works officially hakuhi nake nigetha makeherio haya good cianari thukuru ni wathondeka wega thukuru ni tuthondekete na igathie wega na tugakena tondu turona kwina improvement irathie igithia na mbere na tugacoka tukona atiriri ona kwina ciana ina talent o mundu ekire heo kiria hetwo na tugeciria atiriri ona ithu twagirwo ni kuhe ciana opportunity ya ku exploit talents ciao makiria na undu mwe ngoretwo nyoteire muno ri ni horo waku ni ndaremirwo ni kuina na ngirwo ngamba gatakiura ni mwarimu wakwa koguo horo ucio ni undura muno ndingenda kwira mwana ungiakerwo guo koguo ni ndenda ku expose ciana na talents tofauti ya mbere ni ya music koguo ngiaria na rata akwa makoragwo America donors na mwaka uyu turahingiririo ni covid ri ni da receive music equipment worth 7 million shillings na indo icio twinacio na tugucigaira thukuru inyanya iria turenda ikorwo center cia excellence thini wa music na apart from that ni turenda ku expose ciana kwi mathako tofauti koguo thukuru ithano ni twakite iharo cia basketball na iharo cia long tennis mathako maria mathakagwo ni thukuru cia itonga to turenda ciana cianyu mugutonga tao onako muthumagira public school so mena basketball pitch mena long tennis pitch nigetha mahote guthoma tugacoka ni tuonete kindu kimwe kira tuma githomo gicoke na thutha ni gutuika ati ciana citu ringi ni ihutaga magakorwo matire na lunch matira mpango mekuri atia koguo ni tura introduce a school feeding program kuria turaruta wira na andu metagwo food for education andu a food for education mararuta wira mwega muno tondu o mwana uri gusubscribe gwi thini wa program ino ya ranjiri ekuheo kamunyamu kahua na thate ino yakwa kanyamu kau ri muciari ahuthagira M-Pesa yake agekira mbeca thini wa thayo wona ekira ri nake mwana athie thukuru arihutithagia thayo handu oranji akarihio ciringi 14 kana ciringi 15 ni ndiraka kitchen kule Repai na contract yo ni kwambiria within the next 2 weeks kitchen hiyo niwe rirugaga irio igacoka igekirwo ngari igatwarwo mathukuru mothe mwana akaria irio cihio oranji at an affordable cost ya ciringi 15 aiko muciri ndekuhota kuriha per month arikiraga ciringi 15 rucini agekira thimu-ini na wakeri ni ati program yo ni njega tondu nitukwihi kuri makaremwo ni kuriha magiremwo ni kuriha no njuke gwika ngethe ngwire atiriri he mwana othomaga kuria chief wa DA primary school na ni aremetwo ni kuriha ranji na ranji yake ya mweri mugimari ni ciringi 500
ndukimurihire by the way riu roigwa ni ndukunengera mbia gukwira atiriri aikondi ukwenda kumurihira ugwika ukanyakanya ha M-Pesa mbeca ciugathie kuru o thimu-ini yake mwanjiriria ri ukanjira ni ukwenda kuhonio ngarihira ciana 10 aya no akira tuthiete wega riu ndakiariria andu aigana oguo ri ciana iria ciumite from family cithi muno itekuhota kwikira maundu mau ri ni ikuhota kuona andu mangimateithia at least mwana akamenyaga atiriri ena miru imwe hiu ekuria thiini wa muthenya nitwena thina ucio muno macukuru maingi ukona ciana afternoon ni gucunga maracunga tondu matihotete gwika atia matihotete kuria koguo turathi tukiroraga mieke teo iria tungihota guteithia ciana citu angikorwo mundu mugima muhutu ni arakaraga ri mwana nema mwana akiguaga atia muhutu ora ndangigura uramwira kira ndanginyita tondu macio ni meciria mega mweshimiwa good ndero gucokeria ngatho ni mweshimiwa Su ni wa kuria nikiu RMCA kuria arajira atiriri good morning say hi to Muhesh na mwire thengiu tondu ni andeithirie thiete gwake wabici kuhera kana basari na ni akaheire basari he is one of a kind thengiu muno Su Ngai akurathime wekire wega muno mundu gwitwo muita ne broker nene ya migunda kuria Mugumo estate arauga Mugumo tutire barabara ya rami tuturite twiriirwo ihinda inene ni nginyari muita Mugumo estate okay ndidire na bara ya rami Mugumo yo ne ndamumenya no torio kiwi Mugumo is a new settlement area gutikaretwo hinda inene andu mambirie gusetwo kuu the last 10 years koguo gutikoretwo ona bara itire cia hinguka ciothe ni njui turahingurire ta bara the last 3 years ni tuhingurite bara ta igiri tugekira Maramu na ikagira koguo we have to be patient tondu na constituency ni nene na ina mapara maingi tuthie tukurite o kahora ni turi kinya kuu gwa gwikira rami for now ni ndingihota kwiranira rami tondu uria ma priorities iria ciekuona iria ciranirwo hau kabere no ndinama ati na niguo apologize aikari a Mugumo aikari a Thindigua aikari a Kiamumbi tondu investors na aria makaga kuu ni makurite much faster gukira infrastructure ya kuu uria iguana no kire ingimera ni atiriri mutigecira gukoma tukomete ni turaiga ministry citu on toes nigetha i provide mbeca cia kuigana kuhota ku provide infrastructure na hindi imwe ni turikinya tuone ta mabũrũri mangi uria mahuanaga ungithi kuruta Israel ungithi kuruta South Africa kuria andu marathi guceturi taru ni tuga to Mugumo ni kwambiriria guikarwo ri thirikari niyo yambaga guthie mbere igathondeka sewer system igathondeka road infrastructure igekira thitima nigetha kaguciriria andu moka gwika atia moke guceto kou no ithu tutire turakinyirira hau na ndina mahau tondu thirikari ungirora kahinda-ini gaka irarora the main infrastructure barabara ici main taci turagaka expressway barabara cia guthie kuria kungi highways tondu iyo niyo skeleton ya development ya bururi tungiga barabara icio uthii wa na mbere ni gucokana thutha nironire Thika road riria rakirwo uria raguciriirie wekezaji moke ku invest thini wake wa barabara iyo ona ici ngira ko thini wa bururi mau road na iria ingi ni ukuona ri kuhingura maundu meru gwicia twarikia icio main infrastructure thirikari ni gukorwo in a position ya kwambiriria kuguciriria andu mathie kundu kweru kundu ta Konza City no Konza City irari na ku weru-ini thirikari irathie kuo ira establish some infrastructure andu acio meguthie kuruta wira kuu ri nio mekwambiriria kugura tu plot kurigania na kuu wituike a new settlement scheme nigetha andu matige gutuika ati maikarite o handu hamwe koguo ri okundu gwathie ukambiririo kundu kugambiria kuria kungi na guku Naivasha niuronie SGR niratwarire development njeru riu ni ukuona ku mai mahiu uria gugukura andu meguthie magure micii kuu tondu kwi andu meguthie wika biashara kwi andu mekuhingura mikawa kwi andu mekwandikwo maundu maria marathie kuu mangienda guikara o kuu koguo irithie uguo ituike a new city good thank you uyu wa haria ria bai etagwo Ng'ang'a wa ria bai ni uhoro wigie thukuru cia muingi itura riake cia Kirorangi na nja tuonaga matura macio mangi tutionaga ta matura maria mangi ne thukuru ire ko cia Kirorangi na nja no ti thiini Ng'ang'a wa ria bai uroria na kenda kumenya ati o mwaka Kiambu Township eheagwo CDF ya bia cigana ni thengiu muno wa mbere ni ngura kugeta undu umwe tondu muthuri ucio gwitwo Ng'ang'a ri ni andu aria makoragwo thiini wa social media ri gutiri undu mwega angiona we wikite angiona
wina karamu gaka ri akwira gwitura mutungi tunene uragire kura tu tunene niki ndathire ku ria pai ni thiete ngoya thukuru ya Riabai Primary School na thukuru ya Riabai Primary School iriganetie na Riabai Secondary School. Riabai Secondary School twamiakire kuma kirathi kia mbere nginya form 4 riu ina high school ya ngoroba ithatu irikite kabisa ina nginya kundu kwa laboratory, ina nginya library na maundu macio mothe na mwaka ni turamigurira bathi ikorwo ina nginya school bus. Next to the school ni Riabai Primary School. Thukuru ni turarenovate miaka iri kura ugate kuhakitwo rangi njari ni kurionaga ndumwire ingire thiini aroreka ni gwake tuikira nginya floor njeru yothe na ikiagira tugithie office na ni maracinire office thukuru iyo there was a sabotage mundu rathi aracina office ya cukuru ina thina muno right now na tugicoka tukimakira basketball pitch o ng'ang'o uyu uraigua ri basketball pitch iri uraigua ati ungienda guthie guthomithia mwana waku basketball primary school no mutwarire iri thukuru ira hagwa kwi muno itagwo Nova Pioneer. Nova Pioneer ni uri haya ciringi 400 mwaka nie ndiraka basketball thiini wa thukuru arathire arakora ina kamwatuka aronereria kamera hau furaga mwatuka aratangatha ati ni thoma social media rikuroreragwo ati aratangatha o niguo mbeca cianyu ciurite ici ni kurio iritwo ciothe gutire kindu mutigeirio. So mundu gwitwo ng'ang'ari ndimwitaga kiura kiria gikoragwo kirui kianiriire no gitingigiria ng'ombe ciike atia inyue mai koguo ri njokie kiuria giake ri thukuru yo ni hakerangi ne hakitwo thiini ne kahakwo nja na to rangi thukuru ni maundu mau mothe gukueteire ni ikiirwo ina ngengere automatic arimu mena printers mena wifi thiini wa thukuru maundu mau mothe meho no riwe na kiuria kia riri CDF yaku yo bia cigana kwa mwaka na murega ko indicate kiria niki uria mweka na bia hau niguo aroria mundu wothe ungenda kumenya uria mbeca ciikitwo ri office ya CDF is a public office ora turamithambia kuma hari ri tumirehe taoni mundu na any contract is a public contract na yanagirirwo ikaheanwo hau igekirwo tenda ikarehwo ni ora dikoda involved na wira ucio. That is the work of the CDF committee. Good. Na CDF yakwa ri ya Kiambu constituency ri iheagwo o ta iria ingi gutiri mbeca iheagwo ati extra iheagwo ta iria ingi ora iheagwo ni ciganaga itiganaga tondu projects ni nyingi na ni turakaraga tukaigua no twende ora tuheo mbeca makiria nigetha twike development package ni amaugaga project priority na iriko twikaga uguo after every election ni tugiaga na public participation iria tuteithagia guthondeka a strategic plan na taru noguo twekire 2017 ona 2013 tugathi tukaria na andu makwira tungiendo taru kindu kimwe kiumire very very clearly in the last public participation ni uhoro wa gwakira youth centers na ucio the project turathi na mbere ni twakite youth center kuria Karunga Ndumberi twaka youth center kuria Ndakini Kanunga twaka youth center Riabai na right now ni twaka youth center Ting'ang'a haria police station na turaka ingi Ndumberi haria kiharo kuria youth aitu marihota guthie mageka maundu mao nitukumekira nginya wifi akon ni micemanio ni marikagira ku nituramekira nginya computer ni undu wa online training na right now ndira hold discussion na Ministry of ICT nigetha tuthomithirio anake aitu now that we have the youth centers tuthomithirio anake aitu uria marihota gwika online jobs na tori tukumahete wifi ku uri mundu ari thiaga kwa computer akaruta wira wake akainuka mucieterere thimu irehe mbeca cia wira ucio. Good. Ndenda turekeru reke twarie undu mwe wa bururi ni wokire na undu mwega muno Mheshimiwa Judy Jomo wa Ngombo wa twakomba uria tukuriha na kigiothe thaici andu ingi ne gutahwo andu ingi economy uria hana ndio kuga atia tondu ni nyona ni wiciragia andu horo wa andu na mihuko yao uhoro wa andu na kanyamu karege ukamuhuko no mathire maria twina mogutahwo kuria tutairwo bururi gukomba uhoro ucio wa economy ndio wiciragia muno na nikiona ria rathire bunge ni ndirathire na ngithondeka nyamu itagwo caucus on economy and business ya kuhota gwiciria maundu mau ma economy ri ni atia tungika nigetha tuteithie Wanjiku witu tuteithie mwananchi witu ahote gwiteithia ke economy ni mawatho mariko tungitunga nigetha tuhote gucenjia uria twikaga biashara na andu mahote kugea na mbeca thiini wa mihuko yao. Uhoro uyu wa ngombo ni twagithira tugithondeka watho uria wetagwo interest rate capping no ugithie na mbere no ni wathire handu ukirugamio ugitwika atiriri ati Kenya is a free economy, willing buyer
willing seller koguo rĩrĩa twa cap interest rĩ nĩ tũrathukia principle ĩyo ya willing buyer willing seller no gĩkeno gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ bengi nĩ ciagĩire tombo tondũ ngĩrora kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ macokia interest kũrĩa marĩ ũririkana interest yathiĩ ya 24% ingĩona 28% matirĩ macoka hau they are irio reasonable tondũ irio ikoragwo kĩndũ 14% 15% hau ti njũru mũno no rĩu kĩrĩa gĩthũkĩtie maũndũ ma biacara nĩ unpredictability ya maũndũ marĩa mekuo mũrimũ nĩ ũkire curfew nĩ ũkire kwĩ mabiacara marutagwo ũtukũ makarema kũrutĩka tondũ kĩ wa curfew mũkawa rĩ ndũngĩhota gwĩkĩra andũ aingĩ ũrĩa ũrekĩraga mbere ũkagĩa na kĩ na limitations ũkagĩa limitation ya andũ na ya mathaa koguo karemwo nĩ gũcokia mbeca ũrĩa kwagĩrĩire na kwĩ mũndũ maingĩ mũno mahingirwo kuma kwagĩa na maũndũ ma covid kwĩ biacara ciakuire biacara ĩyo yakua rĩ mũndũ ũrĩa wamĩkaga he kũrĩa arĩhaga nyũmba nĩ aremwo nĩ kũrĩha mũndũ ũcio rĩ he harĩa akuaga kĩna he indo iria agũraga nake ũcio koguo ĩkagĩa na trickle effect atĩ to niĩ tu nda-lose wĩra ndĩ na thĩna ona kũrĩa ngũraga indo kũrĩa ngomboraga nyũmba matatũ ĩrĩa thiaga nayo ona cio ciothe igathiĩ inyihĩtie kĩ biacara nĩ ta kuga biacara ciothe rĩ gũtirĩ ĩtahutĩtie no makauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mega infrastructure project ici cirekwo icio wakorwo watarĩria hau kabere rĩ mbeca ciothe rĩu ithiaga na mũcaina tondũ nĩ wakĩairwo tenda ciothe hau hena gathĩna ũguo mbia citũ ciothe hau hena gathĩna na hena kawega karĩ oho tondũ infrastructure ĩyo rĩ nĩ ĩratũhingũrĩra kĩ bũrũri nĩ ĩratũhingũrĩra bũrũri no nĩ ũkũririkana nĩ njĩrĩga kwaria ũhoro ũcio mũcemanio twarĩ naguo wetagwo speakers round table conference ũhoro wa kũhe wĩra witũ Chinese ĩyo niĩ nĩngoragwo ngĩrũa nayo all the time ngauga atĩrĩrĩ mawĩra maitũ nĩ matige bitũmetaga bundling of projects ũkona atĩrĩrĩ ta ndakwĩra pale ya Kiambu ĩrakwo hamwe na ĩngĩ ya Limuru ĩkanyithanio nayo ya Gaciĩ ĩkanyithanio na iria ingĩ project ĩno ĩgatuĩka nene mũno atĩ mũkenya ndangĩhota gwĩka atĩa kũmĩaka no koroga Kiambu kararutwo gega ikarĩ kakaheo contractor ĩrĩ karĩ Limuru gakanyitwo gakaheo mũndũ ũngĩ rĩ Kenya nĩmekũhota gwĩka atĩa ministry ĩranyitithania mawĩra maya nĩki nĩ matigithũrane nigetha meke atĩa mahote o mũndũ kuona koguo ũhoro ũcio wa kũbandũ projects apart from kuima a Kenya wĩra nĩ ũratũma mbeca citũ ciothe ikorwo nĩ gũthiĩ irathiĩ no rĩu ĩyo rĩ ĩyo nĩ haro ongoing na tũgũikara tũkĩmĩrũaga nginya rĩrĩa tũgatigĩrĩra atĩ nĩ twagĩa na ũhotani ũcio tondũ a Kenya matigatuĩka good contractors angĩkorwo matigũthiĩ na mbere magĩakaga. George Jomo mheshimiwa 2022 ũrebanga atĩ ũkiugaga ũhoro 2022 next year na next year ndikire kũraihu nĩ kuhĩrĩirie niĩ ndĩkoragwo ndĩ na mwĩtĩo mũno rĩrĩa ndĩrathiĩ kũndũ ngera andũ atĩrĩrĩ njĩtagwo Jude Jomo I'm the servant of the people of Kiambu niĩ njĩkaga ũrĩa andũ a Kiambu meka atĩa mauga koguo mangĩona nĩ mekwenda nyendere na gĩtĩ gĩkĩ rĩ nĩ no magakiuga no ũkĩhe mageka atĩa makahe na niĩ nyendere na ũguo nĩguo mũno ingĩenda mangĩtĩkĩra koguo nĩ ndĩrĩthiĩ kũrĩo kahinda gakinya twarie nao makiuge no nĩ njũĩ kwĩna andũ mathiũrũrũkĩte mũno makĩraga andũ Jude Jomo rĩu nĩ athiĩte tamu igĩrĩ koguo nĩ arĩkĩtie wĩra wake no nyende kũmafahamisha atĩrĩrĩ katiba ĩrĩa tũrũmagĩrĩra rĩ gavana nĩwe wĩkĩrĩirwo mũkazo ũcio atĩ athiĩ tamu igĩrĩ ehere president nĩ ekĩrĩirwo mũkazo ũcio athiĩ tamu igĩrĩ ehere gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩkĩrĩirwo aya angĩ mwana ici nĩwe ũtigĩirwo hinya wa kuga mekwenda arute wĩra ihinda rĩigana atĩa andũ a Kiambu mangĩona nĩ marutĩire wĩra rĩ andũ a Kiambu mangĩona nĩ mekwenda thiĩ na mbere kũmarutĩra wĩra rĩ niĩ ndĩũ ndege no gwĩtĩkĩra niĩ no gwĩtĩkĩra na no ũthiĩthiĩte tondũ rĩrĩ ũndigwe gũthiĩ rihaso nĩguo ndĩmeraga atĩrĩrĩ arĩa angĩ magĩthiĩ gwĩkwo atĩ training rĩ niĩ ndingakorwo hĩndĩ ĩyo ndĩna maobici ma thirikari ngĩmbethera kĩ project kana ngĩbundithia acio tondũ rĩu ndĩna experience ya kũigana no hote gũthiĩ kũbundithia tondũ mũmbunge mwerũ ambaga gũthiĩ training wana waingĩra mbunge rĩ nĩgetha hote kũmenya maũndũ marĩa mathiaga na mbere rĩ nĩ gũthiagwo training ta ya kiumia kĩmwe kana kiumia na nuthu nĩgetha ũgakĩmenya watho ũtungagwo kĩoro kĩa mbunge kĩha gũthiaga atĩa you know ito na mbunge wĩra ũrĩa ũkoragwo kuo nĩ mũingĩ rĩu hĩndĩ ĩyo magĩthoma niĩ ndigathiĩ gũthoma niĩ ngakorwo ngĩruta wĩra kana ngĩbundithia acio magakorwo menjũka marakwĩra atĩa na message marakwandĩkĩra andũ a Kiambu ndigĩthomete ndĩrona cigĩũka ndigũgĩcithoma twarĩkia sawa thengiũ mũno mheshimiwa wacoka Kiambu mageithie
and I wish you all the best. Asante sana. Thank you muno. Na ndakana muno ni kunyita guku Inoro rucini. No tugwita ringi. Asante. Kiambu no haha. Ritho ini uru. Najua kiro Kiambu ni bedroom ya Nairobi. Nima. Nakuwa ndo Nairobi makomaga. Ora ngoro twinjega ni tukaribishaga andu. Na twamahe ha kurarari. Ona magagikena. Na twakemera na matugurire kariai. Na karigo karia tukihandite. Ngetha ithu tukihanda ndura. Ege mwesh. Judy Jomo mubunge wa Kiambu Township rekadere titumekinye hau nigetha tutarwo makiria maundu mangi makoni ugima wa mwiri ni Njoroge wa Githiji mena Ann Kamunge ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehe